Guku ni muciĩ kwa Joseph Muthii itũra-inĩ rĩa Modern thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kuria tũracorerwo mbica ĩrĩa ĩrĩ na arĩmi a mbembe. Mĩaka ĩrĩa ĩngĩ kuma mũgũnda wa ĩka 6 ũrĩa marĩmagĩra mbembe ũmaheaga hakuhĩ makunia 80 ma magetha, na mwambĩrĩrio wa mwaka makoragwo maihũrĩtie ikũmbĩ rĩrĩ na mbembe, no mwaka ũyũ matigĩtwo na ikũmbĩ rĩtarĩ na mũthithũ. Maga ĩka 6 na nĩ tutaga makunia 80 ihinda rĩrĩ wadina kinya makunia 10 nĩ ũndũ wa climate. Kaingĩ tugethaga November, December, nake tugiona rita rĩrĩ nĩtũragethire mũico wa December, no irio itinagĩũka ũrĩa ciũkaga rĩrĩa rĩngĩ. Tũrĩmaga irio tũkũrĩa na tũkũhota kwendia nĩgetha ona arĩa angĩ matararĩma makarĩa, no rita rĩrĩ ona no hinya kwĩhũnia ithuĩ enyewe. Na thutha wa ũguo mbura ĩkĩrega kura ũrĩa yagĩrĩire, indo icio ciarĩ tuonganĩrĩria tukona mũrĩmi nĩ mahũa magetha make nĩ mathiĩte thĩ na almost 20 to 25%. Icigo cia ũmbunge cia Naivasha, Gilgil ũndũ ũmwe na Bahati arĩ gatagatĩ ka matũra marĩa marahutirio mũno nĩ ũnyihu ũyũ ũrĩa ũranyitithanio na wagi wa mbura, thogora wa igũrũ wa bataraitha na wagi wa mbegũ. Andũ nĩ maronire o mbembe mangĩrĩa no matingĩona nyingĩ cia kwendia. Mwena ũyũ ũngĩ ũriganĩtie na gũkũ Ndege, Ndimũ, Girigiri mĩena ĩyo yothe acio matirona mbembe cia kũigana, koguo kũrĩ na ũnyihu wa irio. Arĩmi marauga korwo thirikari ya mahũthĩria mũrigo wa gũkinyanĩria ũrĩmi ta kũmagũithĩria thogora wa bataraitha, kũmahe mbegũ, ũndũ ũmwe na thogora mũbacĩrĩre wa ndawa, makinya maya no mateithĩrĩrie hanene gũcokereria hathara ya magetha mwaka ũyũ. Kwa mfano bataraitha arĩmi aingĩ twagũraga 6,000 ikonia, na rĩu angĩkorwo mũrĩmi atũmagĩra ngũnia 1.5, aingĩ maracokire gũtũmĩra ngũnia 1. Koguo tukona nĩ ũndũ wa ũnyihu wa bataraitha na goro ũrĩa yarĩ naguo, arĩmi aingĩ matiahotire kũgũra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgũra. Na climate ndĩarĩ njega, nĩ kwarire, ũguo mbembe itionire mbura na itiarĩ na bataraitha ya kũigana. Kaunti ya Naikuru ĩrĩ na matũra moĩkaine na kũhũnia bũrũri na mbembe marĩa nĩ Maela, Moidabi, Dafifi, Bahati ũndũ ũmwe na Njoro. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.